Nĩ ndamũgeithia mũrĩega. Njĩtagwo Karango wa Mũraya na mũthenya wa ũmũthĩ njũkĩte gũkũ gwĩtagwo Ruiru Kamakis, barabara nene ya bypass, kũrĩa njũkĩte gũcemania na ndungata ya Ngai, mũnabii wa ihinda rĩrĩ oĩkaine ta Reverend Maina wa OTC. Ndungata ĩno nĩ ĩmenyekete mũno kĩmera gĩkĩ nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri iria nyingĩ mwathani akoretwo akĩmũhe ciĩgiĩ bũrũri na ciĩgiĩ maũndũ maingĩ marĩa makoretwo makĩhanĩka. Mamwe mamo marĩa maingĩ anaria Ngai anatũma macoke kuoneka. Anoneka maita maingĩ, hĩndĩ ĩmwe akĩra andũ mekĩre makonia nĩgetha mathiĩ makahoe, na andũ amwe nĩ maiguire ũhoro ũcio na arĩa angĩ nĩ mahũthirie ndeto icio. No mũthenya wa ũmũthĩ tũtinoka nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe, nĩ tuoka nĩ tondũ ona hĩndĩ ĩyo akoretwo akĩruta wĩra mũnene ũguo wa gũtambia ndũmĩrĩri, Ngai witũ nĩ atũmĩte ake kanitha mũnene mũno haha, kanitha ũrĩa ũhũthĩrĩte mirioni nyingĩ mũno cia mbeca, kanitha ũrĩa ndungata ĩno yakĩte. Na mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ta Karango wa Mũraya nyitanĩire na timu nene mũno mũno ya Kikuyu Online Media, twauga nĩ tũgũka kũmũcerera nĩgetha tũmenye ndungata ihana atĩa. Mwathani witũ arogocwo. Agocwo mũno Jesu. Ũhana atĩa? Niĩ ngoretwo ndĩ mwega. Ndirĩ na ũru. Ngoro nĩ njega na ĩna thayũ. No gĩkeno kĩingĩ nĩ kuona ũnjereire hamwe na andũ aya a Ngai. Ngakena mũno na ngacokia ngatho. Ona ndiakiumĩte ndĩcirĩtie no gũkorwo kũhana ũguo. Ona niĩ ngoragwo chini ya maji, nĩ harĩa niĩ itaumĩraga mũno nao. Gũkorwo onao nĩ njũĩ merekeirio haha ndĩ. Mũndũ agĩa na tũwĩra tũtatũ rĩ, atigaga haha, hagoka angĩ. Hena mũirĩtu wanjĩra haha atĩ nĩ hĩndĩ aranjoini. Ndakĩmwĩra wĩna rũgendo rũnene mũno rwa gũthiĩ, no wĩyũmie. No wĩyũmie tondũ no ũgĩkinya. Bata nĩ wambĩrĩrie. Rĩu na gĩtĩo kĩnene ndĩrenda ũgeithie andũ aya, ũmere marĩtwa maku, na ũmũthĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ũngĩkorwo wĩ nayo ĩgiĩ bũrũri kana ĩgiĩ bamĩrĩ citũ, wĩna ihinda rĩega mũno rĩa kũmĩrekereria mbere ya kamera ici ciothe ciĩ mbere yaku. Okay. Thengiũ mũno. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Maina wa OTC. Njuge nĩ ndamũgeithia mũno na ngeithi cia wendo wa mwathani, na nĩ ndĩmwendete arĩa othe mũnjĩroragĩra, mũthikagĩrĩria kũndũ gũtiganĩte. Ngai Ngai wa muoyo amũrathimage na amwĩkage maũndũ mega, nĩ tondũ mwanatuĩka ũteithio gũthikĩrĩria na gũcĩra andũ ndũmĩrĩri makamenya ũrĩa Reverend Maina augaga. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga ngene mũno na ngaiga Ngai wa muoyo amũrathime. Ona hamwe na arĩa angĩ othe matagĩthikagĩrĩria, nĩ njũĩ nĩ mekwanjia gũthikĩrĩria nĩ tondũ wa Ngai. Niĩ ndanagĩkorwo ngĩheana ndũmĩrĩri mũthenya wa ũmũthĩ, njuge harĩa ndĩ ti kũrĩa ngoragwo. Ndĩ haha harĩa tũraka kanitha haha bypass ya Rwai, na ngwĩciria wacũthĩrĩria nĩ ona kĩgongona kĩ haha thutha. Ndatũraga njaragia ũhoro wa kĩgongona gĩkĩ tene mũno, atĩ nĩ kũrĩ na kĩgongona Ngai aheanĩte kĩa mũgambo wa Ngai, na Ngai araiga atĩ kĩgongona kĩu nĩ gĩkahonia mĩtũrĩre ya andũ. Kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩkahonia bũrũri. Nĩũĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ kũgĩaga kanitha na andũ makahũthia na makoya kanitha na ũhũthũ mũno. No nĩ ndĩrenda kuga atĩ kĩgongona gĩkĩ ti andũ maikarire thĩ magĩbanga, ti chairman wa kanitha twaikarire thĩ tũgĩbanga, ti bodi, ti bodi. Ũndũ ũyũ o toguo ũiguaga Ngai akĩnjarĩria, ũndũ ũyũ nĩ wa mũgambo wa Ngai, ũrĩa Ngai anjarĩirie na ũrĩa gũkagĩa na kĩgongona. Na kĩgongona gĩkĩ kĩokire na ũhoro wa magegania, ũndũ ona niĩ itangĩetĩkirie, nĩ tondũ nĩgetha tuone kĩa gĩkĩ, Ngai okire na njĩra ya mũndũ ndahoire njera. No andũ maigaga heanaga ndũmĩrĩri cia bũrũri na cia andũ arĩa anene me thirikari-inĩ, kinya cia andũ nĩ heagwo. Na hĩndĩ ĩyo kwarĩ rĩ? Ndĩ gatene ũngĩanjĩrĩria kanitha kĩrĩ o mĩaka 10. Ĩĩ, mĩaka 10 ĩrathira. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ gatene, Ngai akĩhe ndũmĩrĩri ya mũndũ warĩ njera kũrĩa industrial area. Na niĩ ngĩthiĩ, Ngai akĩhe rĩtwa rĩake na akĩnyonia ũrĩa ahana. Na ndathiĩ industrial area ngĩra thigari icio ndarehe ndũmĩrĩri, kwĩna mũndũ ndatũmwo ndĩmũhoere. Na thigari icio nĩ cianjĩtĩkĩririe, manjũririe ngũmũmenya atĩa. Ngĩmwĩra ndaingĩra thĩinĩ rĩ, Ngai nĩ ekũnyonia. No nĩ atĩ ndaingĩra ngĩti ya mbere, ngĩti ya kerĩ, ya gatatũ, ndagomanire na mũndũ ũcio akuĩte maĩ na ndoo igĩrĩ. Ngĩmwĩta rĩtwa rĩake agĩtĩka, ngĩona ũrĩa ndonetio kĩoneki-inĩ ahana, agĩkorwo nĩwe. Ngĩkĩmũria, mũndũ wa Ngai, ndũmĩtwo kũrĩ we nĩ Ngai. Ngĩmũria no ende kũigua ndũmĩrĩri ya Ngai. Akĩnjĩra ĩĩ. Ngĩkĩmwĩra mathĩna marĩa matũmĩte akorwo arĩ kũu na nĩ ũmoĩ na Ngai araiga nĩ ũcaĩte mũno na bamĩrĩ yaku ĩgakorwo na kĩrĩro kĩnene mũno no Ngai araiga nĩ ũkuma. No nĩ atĩ twahoya na mũndũ ũcio na ndamũhe ndũmĩrĩri wiki igĩrĩ kiuga nĩ gũthira nĩ aumire. Na mũndũ ũcio aikarĩte mwaka na mĩeri 8 koguo aroraga mĩaka 2. Aikarĩte mwaka na mĩeri 8 njera. Rĩu twahoya rĩ wiki 2 kiuga nĩ gũthira rĩ onake ndamenyaga gwathire atĩa nĩgetha aume. Rĩu thutha wa kuma rĩ mũndũ ũcio ndioire namba yake nake ndoire namba yakwa. Tũkĩũranwo nake no ndakĩmwĩrĩte njĩtagwo Maina wa UTC. Rĩu nĩ akĩigũragia Maina wa UTC ũyũ ngũmũruta kũ? Nĩ auma njera tũtironana nani rĩ ndirĩ na mũrigo wake na nĩ tworanwo. No thutha wa gũikara mũno ihinda rĩrĩ rĩu Ngai akorwo akĩhe ndũmĩrĩri rĩ tamu ĩno ya mũthamaki ũrĩa tũrarĩ nake tamu ya kerĩ rĩ gĩtirũgũ kĩu Ngai akorwo akĩaria mũno rĩ nĩguo Ngai ang'omithania na mũndũ ũyũ. Twacemania nake anjĩra atĩrĩrĩ we ũhana mũndũ ndũrĩte njethaga na ndimuonaga no korwo tiwe rĩ nĩ wanyu kana gũkorwo nĩ ũmũĩ nĩ ũkũnjĩra ũrĩa ingĩmuona. Kĩnjĩre mũrĩa mũndũ ũhana atĩa kĩnjĩra njethaga mũndũ wĩtagwo hĩndĩ ĩyo ndetagwo pastor ndiarĩ reverend mũndũ wĩtagwo pastor Maina wa OTC. Ngĩkĩmwĩra nĩ niĩ. Kĩnjũria nĩ ũrandirikana ngĩmwĩra aca. Kĩnjĩra nĩ niĩ wokĩte kũhoera njera kũrĩa industrial area rĩrĩa wokĩte na njĩra ya ndũmĩrĩri na nĩ ndaumire no ndiũĩ kũrĩa ũkoragwo na rĩu ndaigua OTC rĩ ndimenyaga kana nĩ mũciĩ kana nĩ atĩa wĩkagĩra ho kana nĩ wĩra. Rĩu tũgĩkĩaria nake ngĩkĩmwĩrĩra harĩa tũkoragwo kanitha. Akĩnjĩra hau kanitha-inĩ ũcio rĩ ona nĩ hĩtũkagĩra hau na ngawona no ndimenyaga kana nĩ ũkoragwo handũ harĩkũ. Akĩnjũria atĩrĩrĩ na rĩu hau mũkoragwo rĩ nĩ mũrĩ handũ hangĩ mwakĩte? Ngĩmwĩra aca. Akĩnjũria no mwende? Ngĩmwĩra ĩni. Kĩnjĩra rũciũ rĩ ũgoka harĩa bypass. Agĩkĩnjĩrĩra akĩnjĩrĩra stage ĩrĩa ngumĩra ĩtagwo Samata. Ngĩũka ngiumĩra ngari harĩa ngĩũka kinya haha twaragia tũrũgamĩte haha rĩu tũrĩ. Akĩnjĩra kĩa gĩkĩ rĩ tondũ wa mathĩna marĩa akoretwo arĩ namo rĩ nĩ egũtwenderia na nĩ tondũ naguo wa ũtungata ũrĩa ndamũtungatire na kũhoya na akiuma rĩ atwenderie kĩea kĩmwe acoke atũhe kĩmwe. Rĩu niĩ nani ta mũndũ mũgĩ ta mũndũ ngĩkanga ithabu rĩa naihenya ngĩona tũtingĩhota kũgũra kĩea ona kanitha ndĩngĩhota. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ũgũtũnengere gĩkĩ we ũrenda gũtũhe twake kanitha gĩkĩ kĩngĩ ũndũ tũtingĩhota rĩ we no wendie na njĩra ĩngĩ. Akĩnjĩra kuma rĩrĩa ndamũhoeire na akiuma njera nĩ agĩire na njĩra ĩngĩ ya kũgĩaga na wĩtĩkio yani kũgĩaga na wĩtĩkio wa gwĩka maũndũ. Na akĩnjĩra ũkorwo we watũmirwo nĩ Ngai ũke ũhoere na ngiuma rĩ ona rĩu nawe ndĩrenda wĩtĩkie atĩ kĩea gĩkĩ ndakwenderia rĩ nĩ ũkũhota kũrĩha tondũ ona ndakũnengere kĩea kĩmwe rĩ wone nake no mũnabii ndakũnengere kĩea kĩmwe rĩ niĩ kanitha ĩrĩa ndĩronio ũgakorwo nayo rĩ na ũingĩ wa andũ rĩ ona ndũkaigane. Ngĩmũria nĩguo ngĩmwĩra no tũkĩende no mbia tũtirĩ. Akĩnjĩra we rĩ thiĩ woe document ciaku ũke tũthiĩ kwa wakiri. Niĩ twathire kwa wakiri tũkĩandĩkanĩra tũtarĩ ona 10 tũkĩihũria nĩ tũmũrĩhĩte na ndĩatwĩtĩkĩrĩtie gwaka. Rĩu ithuĩ tuonire kĩa na njĩra ĩrĩkũ? Agĩtwĩra kĩrĩa gĩothe tũrĩonaga rĩ kana tũrĩonaga ciringi 10 tũkamũhe. No nĩ atĩ kĩa gĩkĩ harĩ tũgũrĩte mirioni 5 50 by 100 na agĩtũne 50 by 100 ĩmwe. Koguo rĩu nĩ 100 by 100. Na mũthuri ũcio rĩu tũtirĩ thirĩ wake. Koguo mũthuri ũcio wĩtĩkio wake no Koguo nĩ mũhotete rĩu kũmũrĩha mirioni iria 5. 5 nĩ tũmũrĩhĩte. Tuonaga ngiri 20 ngiri 10 tũkamũrĩha. Na nĩ gũkĩrĩ na andũ aingĩ arĩa magĩthurĩtwo nĩ Ngai matũteithĩrĩrie ũndũ ũcio tũgĩkĩgĩa na kĩeya. Rĩu twagĩa na kĩeya rĩ tũkĩrigwo ningĩ rĩ mwako rĩ nĩ atwĩtĩkĩria twake tũkwambĩrĩria naku. Niĩ ngĩra secretary anjie kũrora kũrĩa kũrathario nyũmba iria kũramomorwo mabati maya makũrũ ya andũ arĩa marambũra mabati makĩenda gwaka mĩako ĩngĩ. Rĩu niĩ ndĩ haha tũrũgamĩte haha na secretary rĩ o mũndũ akĩhũrĩra thimũ twĩcirĩtie ũrĩa tũgwaka kanitha na mabati makũrũ mĩena no igũrũ twĩkĩre merũ. Mũtumia wa kanitha wa ACK rĩ akĩhũrĩra thimũ kĩnjĩra mũndũ wa Ngai nĩ njiguaga online na he mũndũ mũrata wakwa ũrahoire ena thĩna ta ũrĩa ndĩnaguo ĩ na no nyende ũhoere ĩ o toguo ũcio ũcio ũrekĩkire no nyende ona niĩ Ngai eke. Kĩnjũria wĩha ngĩmwĩrĩra haha tondũ twarũgamĩte haha. Mũndũ ũcio agĩũka na gĩkari kĩnene mũno gĩkĩrũgamia haha kĩndarĩria mathĩna make. Arũgamirie harĩa ndũgamĩte? Harĩa ũrũgamĩtie ĩno yaku. Mũndũ ũcio twahoera nake haha rĩ Mũndũ ũcio twahoya nake, reke ngwĩre, athiĩ ũguo, thutha wa thikũ 4 akĩnjũria, "Wĩha?" Ngĩmwĩra, "Ndĩrĩ o harĩa twahoeire." Akĩnjĩra njeterera hau. O hau. Nawe mũndũ ũcio okire na ngiri 500. Niĩ ngĩra wa Eric atĩrĩrĩ, rĩu kanitha nĩ wakĩka. Rĩu niĩ nanga ndakiumĩte njakĩte na mahiga. Aca. Rĩu ndiakĩonaga matano Nĩ na ndirĩ na marĩkĩtie. mahiga, ngona rĩu nĩ tũrĩkĩtie. Hey. Ai, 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 ai. Rĩu arehe matano, ngĩgĩa na wĩtĩkio mũnene mũno. Tũkĩambĩrĩria kũruta kotoni. Rĩu njũĩ no tũkwambĩrĩria gwaka nacio rĩ, cigĩthira tũkĩruta kotoni, ona tũtarehete matirio. Ngĩũria, rĩu ũndũ nĩ tũrerire andũ nĩ tũgwaka kanitha mũnene, tũgwĩka atĩa? No reke ngwĩre, Karangũ, ũrĩa Ngai augĩte atĩ nĩ akahe kĩgongona kĩnene thutha wa gwĩkĩra ngunia na gũtwara ndũmĩrĩri, na ndikae gwĩtigĩra nĩ arĩa mekũrumana kana ũrĩa andũ mekuga. Niĩ wĩra wakwa nĩ gũtwara ndũmĩrĩri, no Ngai nĩ akandĩha na kĩgongona. Mũndũ ũcio aneana ngiri 500, twarĩkia kũruta kotoni, gwĩciria nĩwona nĩ henja biũ. Niĩ ndiũĩ andũ a gwaka maumire naku. Ũrĩa Ngai augĩte nĩ athurĩte, nĩ athurĩte arĩa megwaka kĩgongona, na ndikamake, wĩra wakwa nĩ gũtwara ndũmĩrĩri. Niĩ ndambĩrĩria kũigua thimũ ikĩhũrwo, "Reverend, ndĩrenda kũrũgama nawe. Reverend, ndĩrenda gũgwakithia kanitha. Reverend." Rĩu ndingĩkwĩra gwathire atĩa. Niĩ ngĩkora nĩ twaita matirio ta ma mirioni haha. O mũndũ akaiga mahiga nĩ niĩ, mũndũ akaiga kagoto nĩ niĩ, kĩna nĩ niĩ. Tũgĩkora twĩna indo ta cia mirioni haha. Kumagia na hau rĩ, mũtumia ũngĩ nake wa Gathoreki rĩ, agĩũka. No nĩ twakoretwo tũkĩhoya nake na thimũ. Akiuga no ende gũka na haha ĩ. Ndĩraiga ndĩrenda gwaka kanitha. Oka rĩ, agĩkora harĩa twanjĩrĩirie mwako rĩ, ĩtagwo atĩa? Foundation. Foundation. Harĩa yakinyĩte rĩ, akiuga, "Aca, kanitha waku ndũigana ũguo, ongerera." Rĩu ningĩ nĩ tuongerere mwena ũyũ na tũkĩongerera mwena ũrĩa ũngĩ. Ũcio Nĩkĩo ũnenehete ũguo. Wa mbere uma wa ACK. ACK. Wa kerĩ ũrĩa woka gũkwĩra ũnenehie kĩoneki nĩ wa Nĩ wa Catholic. Katholeki. Na nĩ mũtumia. Njeteire nginya harĩa mũkũrinũ arĩaria. Nĩwona mũtumia Gathoreki oka rĩ, ngĩmwĩra, "Maũndũ mau ũraiga nĩ mega, no tũtirĩ na mbe Na mbeca. na mbeca." Mũtumia ũcio akĩndigĩra ngiri 100 na akĩnjĩra atĩ no tũgũthiĩ na mbere nago. Na gwaka. Eh, ngiuga Ngai nĩ ũgĩtũmanire nĩ gwakĩka. Ngiuga rĩu nĩ anjie gwĩka atĩa? Ĩĩ, nĩ ambie gwakwo. Gũkĩongererwo. Ĩkĩongererwo, ĩkĩongererwo. Rĩu kumagia na hau rĩ, nĩ maũndũ maingĩ mũno, Karangũ, itangĩhota gũtarĩria ũrĩa mbia cianjirie gũka kinya hau tũkinyĩte. Na thaa ici nĩ ũrona no No kũrakwo. kũrakwo. Kanitha ũyũ ndũrĩ warũgama kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie gwaka. Ona ũrarũgamĩte nĩ tondũ wa handũ harahĩngĩcanĩte, na rĩu nĩ hega, nĩwona nĩ kũrakwo. Koguo rĩu tũthiĩte ũguo. Rĩu mũkũrinũ harĩa arĩirie nĩwe mũkũrinũ, ndarĩ handũ oimire arĩtie kana agatungatwo, tondũ rĩu rĩ, mũkũrinũ no arĩtie. O nĩwona nĩ ndarĩirio na ndĩ mũkũrinũ. Mũkũrinũ nĩwe wa mbere kwaria. Nĩwe wa mbere Na kwaria. ũhoro ũcio ũronania atĩrĩrĩ, ũyũ ti kanitha ũgũkorwo na mũthingi wa ndini ĩmwe. Aca. Tondũ kĩrĩa gĩatũma andũ aya moke thĩinĩ wa foundation, hoka mũndũ wa Catholic, hoka mũndũ wa ACK, na kanitha ũrakwo nĩ mũkũrinũ, nĩ kuonania mwathani nĩ endaga gũkũharĩrĩria atĩrĩrĩ, kĩgongona kĩrĩa arakũhe ti kĩgongona kĩa ndini ĩmwe. Nĩguo, nĩguo. Nĩ ngoretwo ndĩ ũmwe wa andũ arĩa makoretwo makĩ advocate atĩ kanitha-inĩ wa akũrinũ no ũkore 50% nĩ akũrinũ na 50% nĩ andũ matarĩ akũrinũ. Ngoretwo ndĩ ũmwe wa andũ arĩa marahunjia kĩhunjio kĩu, tondũ ũhoro wa gũthutũkania mũyahudi na mũyunani nĩ ũtũmĩte akristiano aingĩ Tũrano. more. Ĩĩ, mũno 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 mũno, na Nĩ gũkahana ũtũmĩte ta mbara. akristiano aingĩ moneke ta matarĩ ahonoku. Ndiũĩ kana kanitha waku nĩ ũthutũkanagia. Niĩ rĩ, niĩ no ngĩũka kũrĩa kanitha-inĩ rĩ, ithuĩ tũkoragwo tũtukanĩte ithuo. Ona ngwĩciria akũrinũ, ngwĩciria nĩ ithuĩ anini, andũ aya angĩ nĩ aingĩ. Arabu ngakena tondũ nĩ tũceragĩrwo nĩ andũ. Ũyũ akaiga, "Nyumĩte kanitha ĩno, nyumĩte kanitha ĩno. Reverend nĩ tũhoyaga nake, nyumĩte kanitha ĩno, nĩ ahoire ũndũ ũgwĩkĩka, ndoka gũcokia ngatho, nĩ ngenete." Ona rĩrĩa andũ maroka kanitha-inĩ, na nĩ ngenaga nĩ andũ ta acio. Mũndũ ũcio na ndũramwĩra oime kanitha ĩrĩa akoragwo, no nĩ tondũ nĩ mũhoyaga nake rĩ, ndaretigĩra ndini yao, agĩũka kũraha Ngai wake ũrĩa tũkoretwo tũkĩhoya. Koguo nĩ gũkaga andũ a mĩthemba mĩingĩ kanitha ĩno. Ona ndigwĩciria nĩ kanitha, gũtirĩ kanitha ĩtarĩ yoka hau. Na Sunday o Sunday tũtiagaga ageni kuma twendi gũthiĩ na igũrũ. Koguo nĩ tũkenagĩra Ngai, na kanitha ũyũ ndwakĩtwo. Mũthingi-inĩ wa ũkabira, ndwakĩtwo mũthingi-inĩ atĩ wa ndini ĩno, wakĩtwo mũthingi-inĩ wa andũ othe. Nĩwaigua nĩ kanitha wa mũgambo, na Ngai araiga nĩ ũkahonia bũrũri. Rĩu no ũkĩgirie mũnjaruo gũka? Aca. No ũkĩgirie mũmathai gũka? No ũkĩgirie mũndũ ũrĩa ũngĩ gũka? Koguo kanitha ũyũ nĩ tũramenya atĩ ona rĩrĩa bũrũri waga thayũ, Karangũ, ona atongoria ona korwo maga kũmenya, ithuĩ tũmenye atĩ he kĩgongona kĩa mũgambo. Twaingĩra haha, bũrũri nĩ ũrĩgĩaga thayũ. Twaingĩra haha, andũ mena mĩrimũ ya cancer, tondũ Ngai nĩ aririe ũhoro ũcio o ta ũrĩa tũhoeire kanitha-inĩ wa hema, na gũkagĩa na andũ mahonete mũrimũ wa cancer. Na nĩ ngakena mũno tondũ ona mũthenya wa iyo he mũndũ tũrarire nake kũrĩa UK, na nĩ ahonete mũrimũ wa cancer. Na nĩ kũrĩ andũ mokĩte kanitha-inĩ gũka kũraha ciama cia Ngai. Nĩ tũkoretwo tũkĩhoya na mũndũ akahona. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, cancer no kĩgongona kĩa ngoma ĩno, no ngoma ĩkoragwo ĩhandĩte. Tũngĩmenya kũingata ngoma ĩrĩa rĩ, na kũingata ngoma to kuga atĩ nyoka toka enda Kisumu. Ndiũĩ nĩkĩ nũ werire andũ nyoka ciauma cithiaga Gĩthumo. Tũngĩhota kũrũa na ngoma ĩno ĩtagwo cancer, angĩkorwo nĩ kũrĩ andũ tũhoete nao makahona, tũngĩtĩkĩra kwĩnyihĩria Ngai witũ, gũtirĩ mũrimũ Ngai atangĩhonia, na Ngai nĩ ahonagia mĩrimũ yothe. Koguo nĩ njũĩ o ta ũrĩa andũ amwe mahonete through gũka kĩgongona gĩkĩ, Karangũ, na kĩgongona gĩkĩ gĩtathirĩte. Friday ndindaga haha, gũkorwo kũihũrĩte andũ. Haha hakoragwo haihũrĩte ngari, toguo ũrona hena ngari nyingĩ ũũ, andũ magĩũka kũraha ciama, angĩ magĩũka tondũ nĩ maiguaga nĩ kĩa mũgambo rĩ. Mũndũ oka na mathĩna make rĩ, nĩ aretĩkia mũgambo ũcio wa Ngai rĩ, nĩ ũgũtũma mathĩna make mathire. Amen. Mũgambo ũcio wa Ngai rĩ, mũrimũ ũrĩa ndĩnaguo nĩ ũgũthira. Koguo nĩ hokaga andũ aingĩ mũno. Ona maũndũ mamwe ndingĩhota gũtarĩria nĩ ũrĩa me maingĩ. Ciama nĩ irahĩtwo nĩ andũ, andũ gũka kĩgongona, gũkinyithia makinya ĩgĩakĩrĩka. Kanitha Angĩkorwo ũyũ- andũ marakena ũguo. Kanitha ũyũ ũrabanga ũrabanga gũthamĩra rĩ, kana ũkwambĩrĩria ũtungata gũkũ rĩ? Ndĩramenya Friday nĩ mũkoragwo gũkũ, no officially ũratanya kwambĩrĩria rĩ? Kanitha ũyũ kĩrĩa twabangĩte rĩ, kũringana na ũrĩa tũngĩenda rĩ na ngoro citũ rĩ, nĩ tũrendete mwaka ũyũ tũkorwo tũkĩhingũra kanitha. Kĩrĩa tũrekĩte rĩ, nĩ harĩa rĩngĩ mbia ciaga rĩ, tũgakorwo nĩ twathiĩ kahora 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 ũguo, no nĩ tũrendete mwaka ũyũ ũgĩthira tũkorwo nĩ twarĩkia kanitha, na tũrũgĩrie mwaka gũkũ, nĩgetha tondũ nĩ ũĩ nĩ twĩkaga keca ya kũhingũra mwaka. Rĩu ya kũrũgia mwaka ĩho, na nĩ ũĩ nĩ twĩkaga keca ya kũhingũra ya mwaka. Kũhingũrĩra andũ irathimo cia mwaka Ĩyo mwerũ. nĩ ĩrĩa twĩkaga wiki ya mbere Ĩ, wiki ya mbere ya mwaka. Nona no twende gwĩkĩra haha, tondũ nĩ twĩkagĩra kũrĩa taũni, na rĩngĩ gũkagĩa maũndũ maingĩ, rĩmwe Tũkahinga mbura nĩ bara. yurire tũkaringa bara, tũgeka maũndũ maingĩ. Na ngakenerera thirikari ĩrĩa ĩkuo, tondũ rĩrĩa tũreka maũndũ macio rĩ, matitũgiragia, na nĩ matũheaga security. Koguo rĩ, kũrũ Ngai ateithia, ta rĩu ũguo tũrabatara rangi, tuone rangi, tuone icicio. Kanitha ũyũ nĩ kuga Ndithemba tũgĩkorwo Koguo tũkĩũhingũra. Kanitha ũtigĩtie kĩ? Haya, kanitha ũrenda icicio, icicio, nĩ ũrenda rangi, rangi. Haya, na rĩu taraco ĩyo ĩrekĩrwo, na nĩ ngakenera kambuni ĩyo ya Express, tondũ nĩ matwĩrire nĩ marĩtwĩkagĩrĩrwo kahora na ithuĩ tũi tũkĩrĩhaga. Baruthi. Koguo na nĩ tũrĩhĩte mbia nyingĩ, tondũ cirendekana 1.4, na nĩ tũrĩhĩte 800,000. Koguo tũrenda matandatũ, matandatũ, kanitha ĩkorwo ĩ ndĩku. Kumagia na hau rĩ, to itĩ na macini, kanitha Ndithemba rĩ Koguo Ngai tũhingũre. angĩteithia wone rangi na wone icicio, no itĩ rĩu kanitha no ũingĩrwo. Itĩ kanitha tũingĩre. Ĩĩ, na twambĩrĩrie rĩu gũthiĩ na mbere, na nĩ tũretĩkia Ngai. Nĩwona kũndũ gũkũ, ĩno nĩ kanitha ĩtakahingagwo hĩndĩ ciothe. Mũndũ aigua nĩ ekwenda gũka kũhoya, nĩ oke kũhoya. Gũtirĩ hingagwo. Gũtirĩ hingagwo. Amen. Ona andũ arĩa me kũnene, me mabũrũri ma kũnene, maga thayũ rĩ, mũndũ nĩ oke kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ? Gĩkĩ. Na nĩ tũretĩkia atĩ kinya mũgũnda ũyũ ũguo ũthiĩte kinya kũrĩa rũgongo na gũikũrũka mwena ũrĩa ũngĩ, Ngai angĩtũteithia ona tũhote kũũgũra, nĩ tũirige twĩkĩre prayer center. Ĩkorwo ĩ prayer center. Ĩ? Andĩka kĩoneki na namba nene biũ, mwana witũ. Nĩguo ĩngĩtuĩka prayer center rĩ, nĩ tuona handũ, tondũ rĩmwe andũ nĩ mathiaga kũndũ kũnene, na rĩngĩ no mende he andũ kwendaga gũthiĩ ũrarĩa ũkĩhoya, na rũciũ ũroke gũthiĩ wĩra. Koguo nĩ ngaigua Ngai akĩnjarĩria ũhoro wa prayer center. No kwangĩ maraiga ĩhĩ akai cukuru, cukuru nĩ kũingĩria mbia na nĩ gũgũteithia mũno. Niĩ ndirabatara mbia, niĩ ndĩrenda kĩoneki gĩakwa na ndũmĩrĩri yakwa ndĩrenda ĩtwarwo nĩ Ngai. Ndikwenda gwĩtwara, tondũ andũ arĩa megũka mahonere haha rĩ, marĩkia kũhona rĩ, gĩkeno kĩrĩa megũkena rĩ, gĩgũtuĩka kĩrathimo harĩ niĩ. No cukuru rĩ, nĩma nĩgĩonaga mbia o tamu andũ makĩrĩha, no nĩ atĩrĩrĩ, Ĩkorwo twahonia mĩrimũ ĩrĩa ĩnyarirĩte aciari, ĩrĩa ĩranyarira ciana. Wow. Koguo niĩ ũndũ ũcio nĩguo ingĩigua ngoro yakwa ĩkĩenda. Mm. Ũrĩa wothe ũngĩhota ũhota gũtũteithĩrĩria, ĩ ndona kinya harĩa ũguo no tũrabatara kĩoro. Ĩĩ. Ĩ ndona kĩ harĩa Ĩĩ, ũguo kĩrĩa ti kĩrĩku. kĩra ti kĩrĩku. Mhm. Na rĩu nĩ tũrabatara gũita mũcongo hau, harabatara rori 12. Mm. Tondũ mũcongo ũrĩa tũraitaga tũraitire gũkũ kanitha-inĩ. Rĩu harĩa tũngĩita ũguo raũndi ũguo rĩ, Mm. coke tuone matirio rĩ, kĩoro kĩrĩa nĩ kĩarĩka. Mm. Na Ngai nĩ mwega, wĩtĩkie Ngai, gũkũ nĩ kũrĩ Ngai. Twanjirie kĩoro, twanjirie kanitha ĩno gũtarĩ kĩoro. Mm. Niĩ ndonaga mbia gũthiĩ kĩoro-inĩ tarĩ gũte, ngona kaba twambe twake. Na reke ngwĩre kuma ndahoya, kinya mabundi gũtirĩ ũrĩ woria kĩoro gĩkoragwo. Matingĩũria arakĩũria atĩa? Kinya ũmũthĩ ũyũ. Na ndarakĩona onake. Rĩu ũndũ ũcio niĩ nĩ Gũkũ matihĩkagwo. nĩ njĩraga Ngai ndũkanareke mũndũ ona ũmwe ũrake ĩno kanitha Orie kĩoro kĩha. oke ahanjũrie atĩrĩrĩ, Kĩoro kĩ- kĩoro kĩ Na nĩ mahinda Kĩoro rĩu kĩa. na menya mũndũ ũgwaka ambagĩrĩria na kĩoro. Ambagĩrĩria na kĩoro. Na we ndũrĩ waciria ũrĩa Niĩ ũkwamba gũgĩaka. Niĩ nderire Ngai ateithagie makiuma nyũmba magakorwo mathiĩte. Tondũ rĩu ndonaga kwanjĩrĩria na kĩoro rĩ, Ĩĩ. na waigua bundi irabu rĩrĩa aragwĩkĩra rĩ, kũria ngiri icio magana mau mambe morĩre kĩoro-inĩ, kaĩ tũtangĩamba twake ĩ, Mm. twethage kĩoro. Na niĩ nĩ ngeneire Ngai mũno tondũ wa hau tũkinyĩte. Mm. Na njuge mwaka ũyũ ũrona haha rĩ, Ngai nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno, Mm. tondũ andũ gũkorwo makĩte mwako wa mirioni 35 Mm. ti ũndũ mũhũthũ. Milioni 35. Ĩĩ, haha hena Wow. mirioni 35 Wow. ũguo ithirĩire hau. 35 million. Ĩĩ. Na nĩ njũĩ, Ngai arogocwo. ĩĩ, na nĩ njũĩ kanitha ũyũ nĩ ũkũrĩka, Mm. na nĩ njũĩ ũkũrĩka na mirioni 45. Mm. Na nĩ njũĩ na maũndũ macio mangĩ magĩũkaga marĩa mũtekũĩ. Mm. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene, Mm. na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũhutia andũ ake Mm. arĩa metĩtwo. Na ti andũ othe, tondũ nĩ kũrĩ andũ maingĩraga online maragia ũru. Mm. Ti andũ othe, nĩ wega mũndũ anyite. Mm. Ũgũkorwo ndũrĩ mwĩte gwaka kĩgongona gĩkĩ, Tigana ndũkarie nakĩo. ũru, ũkire ki na ũtigane na mbia ciaku. Sure. Na ngwĩraga kona nĩ mbia tũrabatara. Niĩ ingĩrambĩte kuoya mbia ndĩrahetwo nĩ gavana kũrĩa mũtahi wa Kahiga. Mm. Niĩ ingĩracioete na ndehe haha. Mm. No tondũ nĩ ndũmĩrĩri ndĩratwarĩte, Mm. ndirabataraga mbia hĩndĩ ĩyo. No rĩu no Na arehe. ndũmĩrĩri yakwa rĩ, ndĩrarĩ ya kĩ? Thaa ici tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ndũmĩrĩri watwarĩte. Ĩĩ. Thaa ici gavana no ndĩmwĩre arehe Ĩĩ. twake kanitha. Ĩĩ, ona nĩndĩramwĩrire. O nĩũramwĩrire Ĩĩ, arehe rĩu. ndĩramwĩrire, ĩĩ. No ti icio cia ndũmĩrĩri. Ti icio cia No ti ndũmĩrĩri. ndũmĩrĩri wendagia. Ĩĩ. Rĩu nĩ wega tũgĩtherie. Ĩĩ. Ngĩmwĩra ihinda rĩrĩ ti rĩa kũhe mbia. Ĩĩ. Tondũ ona korwo nĩ woya mbia rĩ, Mm. wahana ta wendia ndũmĩrĩri, na mũndũ ũcio ndangĩnyita ũndũ ũcio na ũritũ. Perfect. Koguo ona Ngai amũrathime, Mm. nake okorwo nĩ mwĩte gwaka kanitha ĩno rĩ, gavana Kahiga rĩ, na atongoria arĩa angĩ njĩtĩte rĩ, Mm. nĩ magoka. No Ũbangĩte arĩa rĩu atĩa? makaga gũka rĩ, Mm. ũkamenya ti athure gwaka. Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo ũmenye kinya kwĩna mũndũ mũrata witũ Ũtagoka. ũtagoka tondũ ti mũthure. Na nĩ rĩ? Nĩ- Sunday ĩno nĩguo twĩna Oh, nĩ harambee. Sunday. Sunday ĩno Sunday nĩyo twĩna harambee na nĩyo ya mbere na ya kũrĩkia. na ya kũrĩkia, na tũgakorwo harĩa Blue Springs Harĩa Hotel. Blue Springs. Ĩĩ. Ehe. Rĩu Rĩu kana rĩ, inyuĩ nĩ mũraigua atĩ Sunday nĩrĩo kwĩna harambee ya mbere Mm. na ya kũrĩkia kanitha. Ĩĩ. Kanitha ũrĩa ũhũthĩrĩte more than 35 million, Mm. no Ngai agatũma atĩ nĩ aheanĩte akaheana akaheana. Nĩguo. Irĩkĩro-inĩ rĩrĩ rĩa ndeto ici tũkauga atĩrĩrĩ, Mm. Sunday tũgacemania harĩa Blue Springs Nĩguo. nĩgetha tũrĩkie kanitha. Tũrĩkie kanitha. Mhm. Tũrakĩnyita andũ ageni, Mm. mũgetĩkĩra gũka, arĩa athure Mm. na arĩa athure gwaka gwakĩra Ngai nyũmba, Mhm. tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kiugaga kaba mũndũ ũrĩa ũitangaga Mm. na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, Mm. tondũ kũrĩ mũndũ ũitangaga na njĩra ĩngĩ Mm. ĩtagĩrĩire. Mm. Ona kwĩ mũndũ ũngĩitanga gũkũhũrithia tu social media, Mm. akarĩha andũ magũcambie, Mm. ĩyo no njĩra ya gũitanga. Ta rĩu hĩndĩ ĩno ũraka rĩ na hĩndĩ ĩno wĩna ndũmĩrĩri ici rĩ, Mm. nĩ moritũ marĩkũ hihi ũgereire gũkũ nenda-inĩ? Mm. Moritũ marĩa nyambĩte kũgerera thĩinĩ wa mo rĩ, Maheane baba. nĩ maingĩ. Wĩitũrũre. Ngĩheana ndũmĩrĩri wa mbere rĩ, wa mbere ngĩheana ndũmĩrĩri online gũkũ social media nĩ ndarumwo mũno. Serious? Ĩĩ, mũno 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 mũno. Anga niĩ ndionaga Kwanja rĩu thikũ ici. hĩndĩ ya kĩrĩa rĩ, Mm. hĩndĩ rĩu ya thirikari ya Uhuru rĩ, Mm. nĩ rĩu ũrĩa ndaragia tiguo andũ mendaga. Na ngamera atĩrĩrĩ, maũndũ maya rĩ mũrarega rĩ, nĩ mũgoka kwĩyonera na nĩ gũkaritũha mũno gũkĩra hĩndĩ ya Mm, ya Uhuru. Rĩu nao andũ nĩ makĩrĩkĩtie gwĩthurĩra rĩ, ũrĩa wĩkuo rĩ. Mm. Rĩu niĩ ndiathikagĩrĩrio. Rĩu no kũrumwo ndakĩrumagwo, ngetwo wa maithori, Mm. ngetwo wa makunia, Mm. ngetwo ngerwo anga we ũrenda ũheo Uhuru, ũrenda ũheo mũgũnda nĩ Uhuru. Rĩu nĩ ndakĩragwo maũndũ maingĩ mũno marĩa matakĩmakagia. Mm. Tondũ korwo nĩ ndathikĩrĩirie andũ, Ndingĩakĩte kanitha ũyũ. Amen. Ngai anjĩrire we heana ndũmĩrĩri na nĩ ũkũrumwo mũno na ndũkamake, niĩ nĩ niĩ ngakũrĩha. Rĩu mwako-inĩ ũyũ rĩ, naguo nĩ ndagĩtũngana na challenge imwe nyingĩ, tondũ ona no hakĩrĩ andũ mamenyire nĩ ndĩraka, andũ 10 merĩga gũka ũtukũ, magĩũka haha na no atungatĩri na nĩ ndĩmoĩ, no matiũĩ kana nĩ ndamenyi Aya. kana nĩ ndamenyire. Rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ, ona korwo nĩ manjĩrire marenda gũka kuona kĩgongona rĩ, ndingĩamagiririe gũka kuona. Tokorwo nĩ gũkĩhĩtũka mahĩtũkaga. Aca, gũkũ marahĩtũka magĩthiĩ na kuona gũtirĩ na bara, bara ĩ kũrĩa gũikũrũka ũguo. Rĩu haha rĩu mokĩte rĩ, nĩ ndarigirwo nĩ ũhoro ũcio mũno. Although no ndĩgĩkoretwo na mbara nyingĩ, tondũ andũ marauga atĩrĩrĩ, wa mbere andũ maugaga ti kanitha ndĩraka, nĩ andũ ndĩrahenia, nĩ mũciĩ wakwa. Niĩ na nũĩ niĩ ndiĩ andũ arĩa gwĩkĩra maũndũ online mũno, ndaiguaga Ngai akĩndeithia njake ngirĩte. No ngiuga o hĩndĩ o ĩmwe rĩ, acio maugaga nĩ mũciĩ wakwa njakaga rĩ, hĩndĩ ĩmwe no ĩgakinya ciugo ciao rĩ ciage hinya. Ngwĩciria ona mwarora haha nĩ mũrona kanitha ĩno ũrĩa yakĩtwo, ona ndũngĩkĩhota kũmĩgarũra ĩtuĩke nyũmba ya mũndũ, tondũ nĩ kanitha. Rĩu gwatuĩka atĩ anga nĩ ndĩrethambia, anga na njĩra ya kuga nĩ kanitha ndĩraka, na ti kanitha ndĩraka. Icio nĩ challenge imwe irĩ challenges imwe iria ndahĩtũkĩire, no icio itiakĩmakirie. Arĩa angĩ nao nĩ makiugaga kanitha ĩyo ndĩraka ti yakwa, nĩ mbica ndĩrahũra, kanga kanitha ciene, ngera andũ nĩ ndĩraka na ndireka atĩa, Na ndũraka. Na ndiraka. Rĩu ũndũ ũcio naguo rĩu ngakĩra niĩ ona rĩrĩa kũrario maũndũ macio rĩ, niĩ thiaga na mbere na kũgĩa hinya, tondũ niĩ nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka, ndĩraruta wĩra wa Ngai na gwakĩra Ngai rĩ, to kinya ũtinde ũkĩonania, to kinya andũ mamenye, no nĩ kũrĩ ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga, toguo mwoka, atĩ rĩu ũhoro ũyũ ndũngĩhota kũhithĩka. Kũhithĩka. Nake Ngai rĩ, endaga ihinda-inĩ ta rĩu. Tokorwo rĩngĩ ingĩaririe nĩ tũraka kanitha na nyanjĩrĩrie kuonania kĩanya, na nyanjie kuonania foundation, tokorwo tũtingĩthiĩte kũndũ. Angĩkorwo rĩu kanitha ũyũ ũkinyĩte hau kuma rĩrĩa ũrawĩkĩrire online haha, nĩ kũ andũ nĩ makenereire mũno, no nĩ kũrĩ na andũ magĩte mbara mũno ningĩ na kanitha ũyũ. Wona rĩu ũkarigwo atĩrĩ, ndungata imwe cia Ngai rĩ, na tũtikĩrĩ namo nĩ arata akwa rĩ, ona he ũngĩ wĩrĩga nĩ mũrata wakwa na nĩ mũrata waku, nĩ akoretwo agĩthiũrũrũkanga ũguo o handũ athiĩ ndagwetwo akaiga, "Ah, kanitha icio nĩ kakara." Rĩu ĩno nĩ kakara, ĩno nĩ nyũmba ya nyeki ĩno. Ũruga nĩ mũrata wakwa? Ĩĩ, na nĩ waku. Tuge no tũcemanagia nake maũndũ-inĩ. Ndũgacoke gwĩtania mũndũ ta ũcio atĩ nĩ mũrata Ona ti mũrata wakwa, ndamweheria. Tondũ rĩrĩ, Wona? mũndũ ũtangĩkenerera ũrĩa ũreka, mũndũ ũtangĩkenerera kĩrathimo kĩa mũndũ ũcio ũngĩ, ah, ũcio ndangĩtuĩka Tuonanaga nake na mũrata. tũgatheka na tũkarĩa na tũkanyuanĩra, no nĩ menyaga harĩa hothe athiĩ nĩgetha ahũre rĩtwa rĩakwa na ahũre maũndũ marĩa ndĩreka, na mũndũ ũcio ona nĩ mũndũ wanateithia mũno, no akaiga atĩrĩrĩ, nĩ kakara. Ngarigwo kiugo gĩkĩ kĩhũthagĩrwo kakara rĩ, Nĩ njũru mũno. kĩhũthagĩrwo na niĩ ona gĩtingiuma kanua-inĩ gakwa na ndikĩendete, na nĩ kiugo ũgĩkorwo mũndũ ũrahũthĩra kiugo kakara, mũndũ ũcio nĩwe ũkoragwo na ũkakara na maheni na kuonia ũndũ andũ ũndũ ũrĩa areka tarĩ wa ma no nĩ wa maheni. Ciugo ta icio akĩgweta rĩ, niĩ ndiĩ thĩinĩ wa ũndũ ũcio, noguo kiugaga no kakara rĩ, na ngakĩigua atĩ ona kanitha ĩyo ndĩngĩihũra. We karĩ we ũihũragia? Ĩkaihũra tu. Ĩ, ĩno ĩkũihũra ũmake. Ona andũ marakwĩra atĩrĩrĩ, Eh? Nyumba ya Mungu inaisha kujengwa in Jesus name. Amen. Ũyũ Amen. etagwo Jane Hunyo ekũrĩa USA. Wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie ndagaga kũrĩkia. Nĩguo. Ĩ? Nĩguo. Ah, ũcio andũ marauga kanitha ũyũ nĩ ũkũrĩka. Amen. Na andũ marauga Sunday nĩ magoka nĩgetha megwatĩre kĩrathimo kĩu Amen. gĩa Amen. kũrĩkia kanitha ũyũ. Nĩguo. Na no njarie na kambuni, no njarie na arata akwa arĩa nginya mendagia rangi. Nĩ ndĩ nduka ngathagĩrĩria rangi ĩtagwo Satima Paint. Acio no njũĩ no moke makĩhake mwena ũmwe nawe ũkĩgũre mwena mĩena ĩrĩ. Nĩguo. Kanitha ndwarĩka. Warĩka. Ĩ? Ũgĩkena mũno. Nĩ ndĩ arata aingĩ mũno mekĩraga icicio. Ũkai tũnyitanĩre tũrĩkie kanitha ũyũ Nĩguo. nĩgetha mwaka ũyũ ũtanathira kanitha ũyũ ũkorwo wĩ mũrĩku. Nĩguo. Ĩ? Na Kĩu andũ nĩ nĩkĩo akenu gĩkeno. mũno. Reke ngwĩre andũ nĩ akenu. Rĩu niĩ ndũĩ niĩ rĩu niĩ yakwa ĩ live ĩno ya Kikuyu online media nĩ gũthiĩ magũthiĩ mekĩre. Rĩu niĩ yakwa ĩ live koguo andũ Nĩ rĩu ĩmwe niĩ kwa ĩmwe. niĩ nĩ ndĩrona ĩmwe kwa ĩmwe ngĩribotera kuma bypass ya Kamakis haha hakuhĩ na Afro Sayari, stage ĩtagwo Shamata, kanitha-inĩ mũnene mũno mũno wa Born Again wa Reverend Maina wa OTC. Nĩguo. Njĩtagwo Karangu. Mamũra harĩa andũ marauga niĩ Karangũ nĩ ngwenda kũrathima ndungata ĩyo, nĩ ngwenda ona niĩ kũheana mũhuko wa thimiti, mwĩre atũhe namba yake na nĩ ndĩmĩkĩrĩte hau, 0723 006 332. Ĩyo no namba ĩrĩa ngoragwo njũĩ often, tondũ ũndũ mũtoĩ nĩ atĩ nyũmba yakwa ya mbere gũikara Nairobi, nyũmba ĩtarĩ single, ndatigĩirwo nĩ mũthuri ũyũ Nĩguo. Handũ akomborete harĩa Huruma, na niĩ ndaikaraga Korogoco. Nĩ andũ matiũĩ. Nĩguo. Niĩ ndaikaraga Korogoco, nayo ndungata ĩno yaikaraga Huruma. Twaceranagĩra mũno. Ũyũ nĩwe warĩ na ngari yetagwo KXY. Ĩĩ. Mũkũrinũ ũrĩa waticaga andũ. Mũkũrinũ ũrĩa waticaga andũ na ngari yarĩ na keria igũrũ, KXY. Na Saidimira nyinamu. Yatũkuaga, nĩyo nĩyo yatũtwaraga Kesha na ndĩathũkaga. Full names etagwo Wilson Irungu Muthondu. Kendemĩkĩre 0723 006 332. Na nĩ ngwenda kũmwĩra niĩ, tondũ andũ manaria, this is my personal confession, njuge ũũ, andũ manaria, andũ managĩa na nganja. I remember very well hĩndĩ ĩmwe ndigĩtwo mũtũrĩre wakwa ũroraga naku. Ndirikanaga kiugo wanjĩrire nĩ ngagĩa na ngari nyingĩ gũgũkĩra. Ĩĩ ma. Nyokanjũria nĩ maka nĩ kũhenia. Ndakũragia Ngai angĩhe atĩa, angĩgerera kũ? But he is so faithful, na ndĩraria ciugo ici ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩ thutha wakwa na mbere ya Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Nĩguo. Nĩ ndamakaga mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wandigĩire nyũmba harĩa Huruma kona, harĩa ndaunĩirwo guoko gũkũ nĩ ũkũrikaga tũkiuma Kesha, Nĩguo. Nĩ ndarigagwo nyũmba ĩyo yarĩhagwo 5,000, ndarigagwo ndĩrĩhaga naki, na nĩ wanduta single, wandwara nyũmba ya 5,000 ya mahiga, na nĩ ndaikaraga ya mabati. Nĩguo. Na katĩini kũgayania. Ũgatinda ũkĩmera ũhoro wa katĩini kũgayania. No wĩhokeku wa Ngai nĩ mũnene. Nĩguo. Ciana cia Ngai, ndungata ĩno niĩ na niĩ nĩ ngwenda kũmwĩra ũma, ũngĩkona ngĩhingũrĩra life yakwa ndehe mũndũ, nĩ ngoragwo na ũma nake. Nĩ ngoragwo na ũma. Kũrĩ andũ maugaga ĩ acio nĩ mbeca mokire gwetha. No, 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 no. Kĩmera gĩa gwetha mbeca nĩ gĩthiru. Ngai nĩũĩ twenda mbeca ũrĩa atwĩkagĩra. Nĩguo. Atũmaga nyone kambuni ĩmwe ya ambassador. Ũngĩona ndandĩka ndĩ brand ambassador, kwanja wona ndengerera kiugo gĩtagwo official, official, ũkamenyaga ndungata nĩ ndore wega. No nĩ ngwenda kũmwĩra arĩa othe mekũnyitanĩra na kĩrathimo gĩkĩ, nĩgetha kanitha ũyũ ũrĩke, kanitha ũyũ twaũthakaria ũkĩrĩka, Nĩguo. Ngai nĩ akũrĩkia mĩciĩ mĩingĩ itũ. Nĩguo. Ngai nĩ akũhe andũ onoguo andũ aya a Ngai othe mokire Gikuyu Online Media, na tiko marĩha ũramarĩha. Nĩguo. Mahinga mawĩra mao moka. Nĩguo. Mũthenya ũmwe nĩ mũkorota mugage gũkũ nĩ gwakwa, Nĩma. tondũ Ngai nĩ arathimanaga. Amen. He is so faithful. Ciana cia Ngai, mũthenya wa Sunday ndamwĩtĩra igongona inene harĩa Blue Springs, mũke tũrĩkie kanitha ũyũ. Nĩguo. Ũkana gapici ga gĩcicio, gapici kamwe kaumaga 5 Nĩguo. kana 2, kũringana nĩ mũthemba ũrĩkũ. Ũkana kamwe kamwe kamwe. Ona thaa ici no ũtũme namba-inĩ ĩyo ya 0723 006 Nĩguo. 332, mũke tũrĩkie kanitha. Hena mũndũ ũngĩrutĩra Nĩguo. auge nĩ arĩkia kanitha? Ĩĩ. Ta imagine, kanitha rĩ ĩtagwo rest room. No cioro ciĩtagwo rest room, mũndũ athiĩ kũ rest hau, rest. Ta imagine ũgĩethera andũ kĩhurũko, rest, rest room. Ta imagine nĩ digital ũteng'eretio nĩ ũkaga kĩhurũko, ũgacoka ũgakora kĩoro gĩa kanitha nĩ kĩega, ũkaingĩra hau rest room. Ah, ũkarest hau, ũkauma wĩ sawa. Ũreciria andũ igana ndũngĩrĩkia kani ndũngĩrĩkia kĩoro kĩrĩa Ngai akwagĩre kĩhurũko? Nĩguo. Yaĩ. Nĩona ingĩra andũ nĩo maregete kũgĩra irathimo ciao. Please give us full name. Kende mandĩkĩre haha Wilson Irungu Muthondu. Wilson Muthondu Irungu. O Muthondu Irungu. Nĩndamekĩrĩra hau. Wilson Muthondu Irungu. Nĩguo. Kana Reverend Maina wa OTC. Nĩguo. Rango nĩ ngenaga nĩ kũririkana kũrĩa tumĩte. Niĩ ndingĩriganĩrwo. I'm not a dog. Nĩguo. Na kwaga kũriganĩrwo rĩ, ta rĩu nĩwona ũraririkana maũndũ manene mũno. Eh, njage kũririkana Nĩwe atĩa? ngũririkana rĩrĩ. Eh. Hĩndĩ wanjũrĩtie atĩrĩrĩ. Reverend ndũnjethere ũndũ ingĩkaga. Ngĩkũria ta ũrĩkũ. Inje ũndũ tu ingĩona nĩ ndĩreka. Onokorwo ndĩonaga igana. Ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, ndũkĩine. Kĩnjĩra itakĩrĩ thauti. Itakĩrĩ thauti. Ngĩkwĩra no ĩ twarĩ keca kũ? Anga twarĩ ke ndiũĩ kana nĩ kwanyu. Twarĩ Tiga keca. na ndeto icio ndũtige, ndũtige. Ndũtige na nĩ ndĩraga. Ngai nĩ ũnjĩkĩte wega. Ngĩkwĩra no ũine. Ngai kĩmera gĩkĩ. Ngai Kĩnjĩra ĩ. ndũrĩ thauti. Ĩ, ndakwĩra ndũrĩ ndarigagwo rĩu andũ mainaga atĩa. Ĩ ma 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 rĩu ngĩarigirwo. Na reke ngĩkwĩra ti nĩ mũndũ wanjũragĩte ngoro. No Ngai nĩ mũnene. Ndakoretwo ndaina rwĩmbo rwa nĩ ngwarahũka hĩndĩ ĩyo ndakwĩraga. Ngĩcemania na mũndũ akĩnjĩra nyinaga ta kĩmũndũ oro ũguo. Na ũmenye arĩ hiti. Ũcio nĩwe wahitĩte hĩndĩ ĩyo mũno. Njũria rĩu nĩ ũndũ ũngĩ ndĩragire wa gwĩka. Ũreciria rĩu nĩ ingĩagĩire na self esteem. Yakwa githĩ ndĩacokire maru. Ndũkanathake na Ngai. Ngai witũ Ndũkanathake na nĩoyaga. Ngai tondũ Ngai witũ nĩ oyaga. Na ũngĩrora ona harĩa tumĩte rĩ na harĩa Ngai atũkinyĩtie rĩ no mahoya na nĩ wega andũ mamenye arĩa maugaga atĩrĩrĩ atĩ karĩ atongoria ũrahe ndũmĩrĩri tũheanaga ndũmĩrĩri ciothe na Ngai angĩaga gũkũhe rĩ ndũngiuga ũrĩa Ngai atakwĩrĩte na ndũmĩrĩri ya mũndũ rĩ ndũngĩthiĩ kũingĩra online. Tũingĩraga online tũkĩheana ndũmĩrĩri ya bũrũri na ũrĩa Ngai arenda na ũrĩa mũthamaki agĩrĩirwo gwĩka nĩgetha bũrũri witũ ũgĩe na thayũ. Ta rĩu rĩrĩa ndakwĩrire nĩ ũkagĩa ngari nyingĩ nginya kũngĩra rĩ, ndũngĩeciririe ũnabii ũcio no ũkinyanĩre. Arigagwo Ngai, Ũrauga atĩa? arigagwo nĩ atĩa ũguo Eh? ũrauga. Ũkaiga atĩ ngie ngari yakwa. No nĩ atĩrĩrĩ, Ngai ndeyugithagia na kĩoneki ona gĩaikara nĩ gĩkinyanagĩra. Gĩkinyanagĩra. Koguo nĩ ũndũ rĩu ingĩkiuga rĩ. Rĩu harĩ andũ aingĩ mũno marenda gũkũnyitĩrĩra. Harĩ andũ aingĩ marauga nĩ megũtũmana nĩ magoka Sunday. Ngwenda rĩu ũmarĩrie. Yeah. Rĩu rĩ, niĩ nguga Sunday ndĩramũnyita ũgeni mũno harĩa Blue Spring Hotel na hena mũrata waku etagwo Komu. Nĩ araiguire nĩ ũgakorwo wĩ MC araiga kũu nĩ ngoka. Nĩ agoka. Ĩĩ. Ĩĩ. Anjĩrire nĩ agoka. Ĩĩ. Na nĩ goka kĩmera nĩ ũgakorwo wĩ MC. Ĩĩ, by the way MC wa mũthenya ũcio nĩ niĩ. Ĩĩ, nĩgetha kanitha ũrĩke. Ĩĩ, na hena mũkũrinũ witũ nake araigire nĩ agoka tondũ nĩ arenda gũkuona. Etagwo atĩa? Etagwo rĩrĩ. Mena kambuni ya harĩ taũni haha Avia Center. Mũkũrinũ? Ĩĩ. Mena kambuni ĩho na nĩ magoka. Na arĩa maraiguire ũgakorwo kuo rĩ marakena mũno. Koguo njuge arĩa othe mengĩrutĩra ona we ũngĩhota gũtũgũrĩra rangi mũkebe ũmwe mĩkebe ĩrĩ kana uge nĩ ũkũrũgamĩrĩra uge nĩ ũkũrũgamĩrĩra rangi uge nĩ ũkũrũgamĩrĩra icicio ĩkĩro na njuge Ngai wa muoyo nĩ egũkũrathima. Ona we ũngiuga atĩ nĩ ũkagũrĩra kanitha ũcio itĩ we ũngiuga nĩ ũgekĩra sound Ngai no egũkũrathima na agwĩke maũndũ mega. Ona we ũngĩrutĩra uge nĩ ũkũrĩkia kĩoro kĩrĩa ona ũgĩkĩremwo nĩ kũrĩkia uge mũthanga rori ĩmwe nĩ ũkũgũra mahiga rori ĩmwe nĩ ũkũgũra mũcongo ta ũcio nĩ tũrabatara mũcongo ũke witũ harĩa nĩgetha kĩoro kĩu gĩkorwo gĩ kĩega Ngai no egũkũrathima. Ona inyuĩ mũgĩtũhoyagĩra nĩgetha tũhote kũruta wĩra ũyũ wa Ngai na andũ arĩa othe me diaspora na arĩa mũrĩ Kenya na cirika. Yeah. Njĩra. Nĩ ndakira. Reka ngwĩre. Kehure thimũ ĩno ndarĩrio wega. Ndĩrona ta Ngai, ndĩrona ta Ngai waku oka. Nĩ oke. Ndĩmwĩre call. Hey. Aro mũnene. Kwega mũno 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 mũno. Ĩĩ, wahũra day life. Ĩni. Ndauga ndauga tũteithie mũthuri ũyũ kanitha ũrĩke. Ĩĩ. Ĩhĩ. Ĩĩ. Ngai arokũrathima mũno. Ngai arokũrathima. Nĩwaigua? Kuma gwa reke rĩ reke nyanĩrĩre. Kuma gwa Satima Paint. E haha na nĩ arakũigua Ehe. na nĩ akwĩroragĩra nona akũnyandĩkĩire. Ona ndakora andũ aingĩ nĩ mahũrĩte, anga ngũkĩmahũrĩra ũmwe kwa ũmwe twĩ live. Ĩĩ nĩ mahũrĩro. Auga atĩrĩrĩ, rangi ũrĩa wothe kanitha ũyũ ũkũhakwo rĩ, ũtarwo, watarwo rĩ, wa crown kana wa Duracoat, macio nĩmo marangi marĩa me igũrũ mũno, 40% ya rangi ũcio wothe Amen. nĩwe ũgũkũhe. We ũkũrĩha 60%. Koguo akorwo nĩ 100,000, we ũkũrĩha 60, 40,000 wĩke atĩa? Ũrĩhĩrwo. Amen. Nĩwaigua Ngai witũ waku nĩoka? Nĩoka Ngai. Ndũmũcokerie ngatho nĩ hana nĩ arakũigua. Ĩĩ. Etagwo Victor. Victor. Ĩĩ ndakena mũno njuge Ngai akũrathime. Na nĩ tũgũtara nĩ tũgũkwĩra na nĩ njũĩ no tũgũkĩnyitanĩra maũndũ mothe. Na rĩu kambuni ĩyo nĩ ĩgũtherema mũno tondũ rĩu we nĩ kuga wĩ mũthure. Gwakĩra Ngai kĩgongona. Nĩ twakena mũno mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩguo. Amen. Aya. Ngai akũrathime Asante. mũno. Ngai akũrathime. Ah, ta rora ũrĩa Ngai akwendete. Ngai nĩ anyendete. Eh? Ngai nĩ anyendete. Nĩwaigua rĩu? Akorwo Ĩĩ. rangi ũyũ waku Njabungwa. nĩ wa 1,000,000 wothe, ũkũrĩha 600,000, 400 ũrĩhĩrwo nĩ Satima. Amen. Nona arata akwa nĩ ega. Na ndĩrona arata akwa aingĩ mũno marauga nĩ magoka. Nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Dama wa Dama Mobile Spares. Ah, ĩĩ, ũcio. Mwarĩrie haha arauga nĩ agoka onake. Ah, Dama, Dama. Ĩĩ. Thengiũ mũno Damaris. Ngai akũrathime na wĩke maũndũ mega. Ehe. Na nĩ tũkwendete mũno mũno mũno. Ehe. Na nĩ ngũtĩĩte na nĩ ũĩ ũguo. Ĩĩ. Nokorwo rĩngĩ nĩ twethanaga ũguo ũgakorwo wĩ busy. Nĩ ndakũnyita ũgeni. Na nĩ njũĩ nĩ tũrĩ itĩo nawe. Na nĩ ngakena woka kũrũgama naniĩ nĩgetha tũrute wĩra ũyũ wa Ngai. Na tondũ nĩ njũĩ we wĩ mũruti wa wĩra wa Ngai na ũkoragwo wĩ mũthure. Na kanitha ĩno ĩrakwo nĩ arĩa mathurĩtwo makĩre Ngai kĩgongona. Nĩ ndakũnyita ũgeni. Tondũ nĩ njũĩ ũrĩ ũmwe wa andũ arĩa athure twakĩre Ngai kĩgongona. Amen. Wĩ karibu mũno Sunday na nĩ ngakena. Wow. Ĩĩ. Ona ndona mũrata ũngĩ wakwa othe nĩ manyandĩkĩire haha. Ona ũyũ nĩ tũkũmũhũrĩra. Nĩahũrĩrwo. Etagwo James. James rĩ akoragwo na kambuni ya icicio. Ĩ? Tũkũmũhũrĩra twarĩkia live Ĩĩ. nĩgetha atwĩre ũrĩa nake arenda. Ithe ndũrona ũrĩa mahũrĩte ingĩ. Tokorwo arenda kũiguĩra haha. Nĩwona? Eh? Ona ndona Dama nĩ arahũrĩra. Andũ aya nĩ Ngai. Rĩu tondũ Hũra. tũtingĩhota kũmahũrĩra, tũtingĩhota kũmahũrĩra othe Ngai twĩ live. awoe. Ndũkĩreke makĩhũre rĩu. Ndũkĩreke rĩu makĩhũre. Dama ĩno ndũrenda Tũtingĩhota kuga. kũmahũrĩra othe twĩ live. Ĩĩ. No tondũ nĩ ũĩ twĩ nawe rĩ, ũrĩa wothe mekuga rĩ, na ithuĩ ndũĩ no nginya ngĩkwĩre. Nĩguo. Ũndũ wĩ mũrata wakwa. Nĩma nĩma. Rĩu rĩ, ĩtĩra andũ harambee. Rĩu rĩ, niĩ ndĩramwĩtĩra harambee ya mũthenya wa Sunday harĩa Blue Spring Hotel na nĩ ngakena mũno. Na njuge nĩ kũrĩ na atongoria njĩtĩte na njũĩ mũheshimiwa Moses Kuria nĩ mũrata waku. Mũno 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 mũno. Nĩ aranjĩrĩte nĩ agoka Ĩĩ. na Waititũ nĩ Tũrarĩtie mũrata. nake ira na aranjĩra nĩ agũcoka e kũrĩa e nja wa bũrũri no nĩ agũkorwo acokete by rũciũ. Okay. Okay. Ah, ningĩ ena njĩra nyingĩ angĩkorwo atacokete. Nĩ mũthure wa gwaka kĩgongona. Nĩ harĩ na mũrata waku wĩtagwo former governor Waititũ. Waititũ baba yao. Baba yao Ehe. anjĩrire nĩ agoka. Nĩ tũrĩ na mheshimiwa wĩtagwo Dennis Wawerũ Ĩĩ wa wa kũrĩa kũrĩa Dagoretti. Dagoretti. Aranjĩrĩte nĩ agoka. Nĩ tũrĩ na mheshimiwa Isaac Mwaura. Mwaria wa thirikari. Nake nĩ aranjĩrĩte nĩ agoka. Wow. Nĩ tũrĩ na mheshimiwa gwĩtwo Mwaura rĩ, Mwaura arokĩririo nĩ Ngai mũthenya ũngĩ. Andũ nĩ maranĩrio nĩ Ngai ũtukũ thaa 10 akĩhoya. Akĩhoya mahoya ma thaa 9 akĩheo ndũmĩrĩri yakwa. Na nĩkĩo ngwĩraga ndũkana Ngai thikũ ici ararĩria na andũ othe. Na nĩ ngwenda kwĩra government spokesman etagwo Isaac Mwaura. Ngai akũrathime mũno tondũ maũndũ macio mothe mwathani arakwĩrire makwa. Nĩguo. Nĩ nguona makĩhinga. Na nĩ nguona gwĩ kũndũ Ngai ũngĩona Ngai ambia kwaria ũhoro araria nginya State House ũreherwo ndũmĩrĩri. Nĩguo. Na we nĩ ũĩ wananjũkĩria maita maingĩ ũkĩndehera. Nĩguo. Na mũtikananyarare ndũmĩrĩri. Reke ngwĩre no ũnyarare ũrĩa ũrakũrehera ndũmĩrĩri, no ndũkanahũthie ndũmĩrĩri ĩrĩa wĩkĩte atĩa, ũreheirwo, tondũ andũ aingĩ mahũthagia mũtwari wa ndũmĩrĩri na makahũthia ndũmĩrĩri. Nĩguo. Na nĩ njĩra njũru mũno. Rĩu rĩ, nĩ agagĩũka na nĩ tũrĩ na mheshimiwa mũrata wakwa gwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro, anjĩrĩte nĩ agoka. Nĩ harĩ na ingĩ na mheshimiwa Liz wa kũrĩa Kĩnyona, nake nĩ agagĩũka. Na nĩ njũĩ ona atongoria acio angĩ nĩ megũka, na kwĩ mũndũ ũngĩ mheshimiwa ũngĩ aranjĩrire nĩ egũka, ndiraririkana rĩtwa, ararũgama kũrĩa Kikuyu, no ti mũthure, no aranjĩra nĩ araiguithĩka. Nĩ arenda kũrũgama kũrĩa Gĩkũyũ. Ĩĩ, na akaiguithĩka atĩ ndamũhoera no kinya one gĩtĩ kũrĩa Kikuyu. Nĩ oke. Na nĩ anjĩrire nĩ agoka. Ona ũrĩa mũthure wa kũu rĩ, onake nĩ oke. Onake nĩ oke. Ono ndanaheana ndũmĩrĩri ciake, ona no oke akĩoyaga ndũmĩrĩri, na ndĩmwĩre ũrĩa gũkarigĩrĩria na ũrĩa gũgaikara, na tũhoe, tondũ na ihinda rĩrĩ rĩ, ũrĩa wothe gwĩkĩkĩte Karangũ rĩ, nĩ ihinda rĩa kũrekanĩra. Ona Alex wa Jamii Pishori Rice aranjĩra geithia ndungata ya Ngai mũno, na nĩ ngoka. Amen. Ũyũ wĩtagwo Alex. Ĩĩ, nĩ ngakena mũno. Wa Jamii Pishori Rice. Tũgakorwo harĩa nĩ kũrĩa watũtwarĩte handũ twakuire Ĩni, mũcere inyuothe. Ĩni. Twakua mũcere mũingĩ takĩ. Ĩni. Ĩĩ, okay, nĩ ndĩkĩririkanaga. Nĩ njũĩ. Ona hĩndĩ ndĩrĩga kũhĩtũkĩra na hau na ngĩkua mũcere. Ĩĩ, wahĩtũkĩra hau ũgatonyaga. Ĩĩ, nĩ mũndũ wa Ngai mwega. Nĩnguĩte mũcere. Rĩu andũ acio othe nĩ magoka, na nĩ ndĩreta atungatĩri othe arata akwa arĩa athure gwaka kĩgongona gĩkĩ, na hena mũndũ twatigĩrĩra, ngavana Mũtahi Kahiga. Mwarimũ. Ĩĩ, mwarimũ. Nĩ tũkũmwĩtĩte. Ĩĩ. Anjĩrire nĩ agoka. Na atongoria othe a makanitha, atungatĩri, ndĩramũnyita ũgeni, arata akwa othe a mabiacara, arata Karangũ, arata andũ aya othe me haha, nĩ tũramũnyita ũgeni. Ona kanitha wa Born Again mũtigakĩriganĩrwo, tũgakorwo hau mũno, na kanitha tũgakorwo kũu, tũgathoma kũu, no tũkanjĩrĩria thaa 4 tũthome kinya thaa 8, kuma thaa 8 tũingĩre maũndũ ma harambĩ gũthiĩ ũguo kinya thinacara. Koguo nĩ tũrakũnyita ũgeni, mwĩtĩkĩre gũka, na Ngai wa muoyo amũrathime. Harĩ ũndũ ũngĩ ũkwenda njuge? Tũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Ndĩrenda ũhoere andũ aya. Tũgacemania mũthenya wa Sunday, na no tũgwetha mũthenya ũngĩ twarĩkia Sunday rĩu, nĩgetha tũke rĩu warĩrie ngoro ciao. Nĩguo. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ngai, tũhoe. Jehova Ngai, ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo mwene hinya wothe, nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wakwa, na nĩ ngũkwambararia nĩ kanya kau ithe witũ watũhe. Thengio mwathani, twagũtĩĩa na twakwambararia baba. Ithe witũ, nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku ũguo ciũkĩte mwathani, nĩ njũĩ matigĩte maũndũ maingĩ ona maũndũ manene baba, nĩgetha moke mwathani monanie kĩgongona gĩaku ithe witũ, kĩrĩa warĩtie na njĩra ya mũgambo, kana kĩrĩa kĩrakwo na njĩra ya mũgambo waku mwathani. Thengio Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo, nĩ tondũ ithe witũ baba, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũcagũrĩte ake kĩgongona gĩkĩ na ndaramenyaga mwathani, na rĩu nĩ amenya baba. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkũhoneria kĩgongona-inĩ gĩkĩ ithe witũ, o ta ũrĩa waugĩte mwathani. Jehova Ngai, nĩ tondũ nĩ nyũmba yaku ithe witũ, nĩ ndakũhoya wĩtĩkĩre ithe witũ kũrathima mũndũ wothe ũngĩrũgama na wĩra ũyũ, wĩtĩkĩre kũrathima mũndũ wothe ithe witũ ũtwĩroreire, ona arĩa mangĩenda gwaka mwathani na matirĩ na hinya, mwathani ũromarathima no meke maũndũ mega. Ũrotũma ithe witũ mone mawĩra, monage cia kũruta na cia gũtigia, na tondũ we wĩ Ngai mwega, nĩ tũrĩ na wĩtĩkio baba atĩ arĩa othe mekũrũgama na wĩra ũyũ, o ta ũrĩa werire Sulaimani rĩrĩa gwakĩire kĩgongona atĩ ũthamaki wake nĩ gũtũũra wĩhandĩte tene na tene, mĩtũrĩre ya andũ aya mwathani matwĩroreire ithe witũ ũromĩhanda. Arĩa ithe witũ mena mĩrimũ, arĩa mena macira, arĩa me mbara-inĩ, arĩa me moritũ-inĩ ma mĩthemba, mwathani ũrotũma maũndũ mao marahũke na mehande, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Wekwo ta ũguo baba, ngumo na ũgoci ũrogũcokera. Rĩu tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria mwathani, kĩrathimo gĩaku nokĩo twetia, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Ũguo nĩguo twahoya, tũĩ no igua na nĩ ũkũhingia, ona marĩa tũtanakwĩra no ũmoĩ na no ũkũmahingia. Rĩtwa nĩ rĩa ithe Ngai, rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru, twahoya ona twetĩkia. Amen. Amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima mũno na amwĩke wega. Njĩtagwo Karangũ wa Mũraya, namba ya thimũ nĩ 0723 006 332. Ĩyo nĩyo namba ya Reverend Maina wa OTC. Andũ othe mangĩenda kũnyitanĩra nake nĩgetha tũrĩkie kanitha ũyũ, namba yake ya thimũ nĩ 0723 006 332. Wilson Muthondu Irongo, Reverend Maina wa OTC. Ngai witũ aromũrathima mũno. Shalom, shalom, shalom. Tuma au pokee mzigo wako kwa urahisi tena zaidi kupitia Joe Parcels. Tuko kote mijini na hata vijijini. Twakuletea mzigo wako kupitia njia tofauti za uchukuzi kama bodaboda, baiskeli, pickups, lori na hata watu binafsi kwa ofisi yako ulipo. Usichoke ukimpigia dereva na maswali za umefika wapi, kwa sababu ukiwa na Joe Parcels app utamfuatilia kwa starehe zako hadi aufikishe mzigo wako. Kwa mazungumzo zaidi tupigie simu kupitia 0710605555 au 0726325555. Pia kwa tovuti yetu www.joeparcels.co.ke. Katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na TikTok ni Joe Parcels. Wewe pia uliye na bodaboda, pickups, lori au hata baiskeli, jisajili katika Joe Parcels Riders app uanze kupata hela. Joe Parcels, we deliver at your doorstep. Tutume, tutafikisha.